Mwena wa Githioro Kibeberi nikuo gavana Badirisha arekinyitie guthurima tabarĩra cia ũkũria na gũthingata mũingĩ mwena ũcio gwĩthema kũhatĩka itoka cia barabara, kuona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na tabarĩra cia gũthondeka barabara wĩra ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhotoma matũũra-inĩ mamwe. Twĩtĩkĩre maobithaa a thabĩ moka na barabara, mũndũ erwo nĩ aiyĩte barabara hanini, tũtige kweheria ngiri icio nĩgetha tũkĩaramagia barabara ici, tondũ barabara nĩ cia wĩra, nĩ cia biacara, nĩ cia tũkari tũnini, nĩ cia marori, nĩ cia kumĩria waru, nĩ cia kumĩria itingĩ, nĩ cia kumĩria mboga na maũndũ marĩa mangĩ. Augĩte harĩ bata aikari kũrũmagĩrĩra mabu rĩrĩa marĩ na mĩako, ona kana makĩenda kũiriga nĩguo matigekore hatĩka-inĩ ya kũmomorerwo mĩako. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Githioro Isaac Mbae, ũrĩa wĩranĩire gũtigĩrĩra tabarĩra citiganĩte cia barabara nĩ ciakinyanĩrio matũũra-inĩ. Tũthondekete ĩngĩ haha ĩtagwo ya ĩtagwo Ngomongo. Ĩyo andũ a Ngomongo mwĩkuo. Bara ĩyo tũrĩte ndĩrathondekwo nginya nĩ Kenyatta, no Mbae na Badirisha. Kuma hau bara ĩngĩ ĩtagwo ya Wangũi Road. Wangũi Road mpo. Bara ĩyo ĩkoragwo rĩtwa Wangũi ndarotaga narĩo Your Excellency. Nĩ andokire ngĩkwĩra siufanyie ya watu kazi. Bara ĩyo nĩ njega, hena ĩngĩ ĩtagwo ya Joy gũthiĩ kanitha-inĩ wa Joy, hena ĩngĩ ĩtagwo ya gũthiĩ Mũgumo-inĩ. Ona ĩno Your Excellency twathondekete. Koguo ngĩoneka ũndũ tũngĩkoroga hau, mambo imekuwa mzuri. Mũingĩ mwena wa Githioro ugĩte imwe cia tabarĩra cia barabara iria cirĩkĩtie gũkinyanĩrio nĩ cimateithĩtie na njĩra nene kũhũthia miumĩrĩrie ya irio kuma mĩgũnda-inĩ. Tũrona wĩra wanyu ũrĩ ũmwe na nĩ mũratũkenia mũno na mũgatwĩka wega. Your Excellency nĩkĩo tũrona kwĩna maendeleo, thiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra ũcio. Ũndũ wa kerĩ, Your Excellency, na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndaraca ĩrĩa ya Gacuha. Ĩyo nĩ sub-location yakwa, tũnyitanĩte na mũrĩmo ũrĩa wa Gathiriga. He maũndũ nyonete tondũ ndĩ mũzariwa wa gũkũ, atĩ bara iria tũthondekeirwo rita rĩrĩ kuma rĩrĩa twaciarirwo tũkĩũhĩga tondũ tũkĩiguaga wĩyathi nĩ wa rũĩ na tũtiarĩ kuo. Bara icio nĩcio rĩu gavana ũthiĩte ũhutĩtie. So gwĩcia aikari a gũkũ nĩ makũnyitanĩra hamwe na niĩ gwĩtĩkia atĩ MC ũrĩa wĩkuo mwĩnake ti kũhũra nĩ gũgwaka, tondũ wa mũnengere kĩrĩa wa mũnengere akinyĩrie Wanjikũ nĩgĩkinyaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.